Ni uhoro mwega kuri arutwo aria makoretwo na thina wa kuriha mbeca cia bithi na gucungiriria aingi ao gutiga thukuru. Mubango uyu utongoretio ni mumbunge wa Mathioya Peter Kimari ni weciritie arutwo aya na njira ya kumatuga na mbeca cia Bursary ari ta njira imwe ya gutigirira ni mathi na mbere na githomo kiao. Kuringana na Kimari, mubango uyu utanyite guteithiriria arutwo aria mahitukite kigeranio gia KCPE no matire na uhoti wa kuingira thukuru cia secondary. Kahinda gaka me half term magicoka thukuru makorwo mena mbeca cia guteithia aciari na thiini wa githomo. Kimari augite mutaratara uyu ni ukuhingia kioneki gia thirikari gia gutigirira o murutwo ni agia na kanya ga kwigwatira mathomo. Aciari a arutwo aria mekugunika na mubango uyu matinahitha gikeno kiao kuona ati cioneki cia ciana ciao nicio no theri na nimekuhota gutwarithia na mbere mathomo mao. Muthenya wa umuthi ni undu wa Bursary iria heanitwo ni muheshimiwa witu ni undu wa gwitikira ona gutwera ciana iria citarari no hoti wa gutwarwo cukuru ni tondu mwana ucio wakwa ni arakoretwo agika wega no ndiraiguaga ihoru ni kurigwo kana mwana ucio ni agukorwo agithie cukuru. Ngenete muno ni tondu wa muheshimiwa witu Kimari guturirikana na gutuhe CDF Bursary na nituramenya ati ona riu no guthii na mbere na guturirikana. Ngiri Kameme TV, jitagwo Wambui wa Maina.